Tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ atuĩkanĩtie na akaingĩra mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte na kwĩrorera ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, tondũ ona kũrĩ na mbura na andũ ona makĩnegena nĩ ũndũ wa mũihũro na mbura ĩno ũrĩa ĩrehete hathara, nĩ kũrĩ na andũ marerahĩra makiugaga atĩ mĩmera kana mĩgũnda nĩ ĩgĩte na ũruru mwerũ na mĩmera ĩkamera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũnyitanĩre na Charles Gĩkunga wa Kariũki atũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana Kiambu. Nĩ ngatho, ĩyo nĩ ndereti njega mũno kuma kũrĩ ataaramu arĩa mararia igũrũ rĩgiĩ mwaraho wa maĩ. No mũgarũ na hihi maũndũ macio mũrarĩrĩria na hau nĩ atĩ gũkũ nĩ gĩkeno kuma kũrĩ arĩmi arĩa maugĩte mbura ĩno ndĩkũrĩra thĩ, na koguo kuma hĩndĩ ĩrĩa mbura yathecire thĩ nao noguo mathecire mbegũ thĩ, na ingĩ nĩ nyumĩru na nĩ kũrĩmĩrwo irarĩmĩrwo. Kwa mũhiano, arĩmi arĩa me gũkũ marauga mboco, mbembe, waru ciothe nĩ ciambĩtie gwĩka wega, na koguo na mbura ĩgĩthiaga na mbere kura o me mũgũnda makĩrĩma. Ta reke tũcerere mũrĩmi ũmwe tuone ũrĩa areka. Ũguo tũkona mbura ĩno ĩna baida kũrĩ ithuĩ, na rĩu tũgagĩkenio nĩ Ngai tondũ rĩrĩa kwĩ riũa tũkoragwo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Ningĩ rĩrĩa kurĩte bũrũri ona nĩ ũkoragwo na thayũ mũingĩ mũno, tondũ mũndũ mũhũnu ndakoragwo na gĩthĩna kĩingĩ. Nĩ ũkũmenya ũguo? Kwanja twarĩma na mbura mostly no ihĩe, ũguo nĩ tũkũnindi gũcirũmĩrĩra na ndawa ĩyo ĩtagwo Mistress, ĩtukanĩtio na ĩngĩ ĩtagwo Aquafresh ya kũgiria ndawa ĩyo ĩthambio nĩ mbura. Nĩ ĩnyitagĩrĩra, ĩhanaga ta sticker. Ũguo it is good for us at this time nĩ ũndũ wa mbura, ona gũtuĩka ĩna excess, nĩ excess. Tamerithĩtie ndatigaga kũhanda, na koguo ona okorwo aingĩ nĩ maratara hathara nĩ ũndũ wa mbura ĩno, arĩmi aingĩ nĩ gũkena marakena nĩ gũkorwo ta gũkũ Ndĩa marakoretwo hĩndĩ marĩkia kũgetha mbembe mĩgũnda-inĩ yao, no mbura yaura marauga wega matikũreka yũrĩre thĩ, na koguo maracoka mũgũnda kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ waya rĩu makĩrĩmĩra waru, mbembe na mboco. Na hihi no ngũrie, ngwambĩrĩrie nawe baba, ngũrie atĩrĩrĩ, mbura ĩno harĩ inyuĩ rĩ, nĩ ĩramũteithia kana mũrauga atĩa? Harĩ ithuĩ mbura ĩno andũ a gũkũ Ndia nĩ ĩratũteithia, nĩ tondũ nĩ tũikaraga ihinda inene mũno tũtekuona mbura. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tuona mbura tũmĩtũmagĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũkagetha magetha maingĩ, tondũ rĩrĩa kwara nĩ tũkoragwo twĩna thĩna wa irio. Kwa ihinda rĩrĩ nĩkĩ kĩ mũgũnda, na hihi nĩ mũkoretwo mũkĩnyita kana mũgĩkenera hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩraura o mũthenya, kana no mwende nyihanyihe? Mbura ithuĩ mwena wa gũkũ gwitũ Ndĩa tũtirona ĩ nene mũno, nĩ ĩratũteithia nĩ tondũ irio iria tũhandĩte tũtirĩ tũrona cianjĩtie gũthũkia atĩ nĩ mbura, koguo no irathiĩ na mbere na gwĩka wega. Ĩĩ. Gũkũ amwe makĩrĩmĩra waru, arĩa angĩ mararĩmĩra mboco na mbembe, na arĩa angĩ marĩ mũgũnda-inĩ meharĩirie kũhũra ndawa, tondũ marauga kũrĩ na thĩna ũmwe atĩ mbura ĩno ũguo yaingĩha noguo mĩmera ĩno ĩnyitagwo nĩ mĩrimũ ta wa heho na igunyũ igaingĩra, na koguo no megũkorwo makĩhũra ndawa icio. Na ona tũkĩrĩmaga rĩ, twanateta gũkũ nĩ ũndũ wa maĩ mamu, na tũgakorwo atĩ mugaga mwagaga kũrĩma wega nĩ ũndũ wa maĩ. Kwahoteka hihi mbura ĩno harĩ ũndũ mũbatiĩ gũkorwo mũgĩteithĩka na maĩ maya maratherera? Ĩĩ, nĩ harĩ ũndũ tũbatiĩ gũteithĩka, mangĩbangĩrwo handũ magethwo. Koguo nĩ tũkwenda tũcarĩrio kaũndũ kangĩ kegega gũkĩra ũguo. Ĩĩ. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ mĩgũnda-inĩ ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Arĩmi aingĩ me mĩgũnda makĩrĩma. Ũguo nĩkĩo kwĩragwo mũrĩmi ndaunagwo guoko, nĩ gũkorwo o hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ marateta nĩ mbura, o rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ magwĩte mũgũnda gũtigĩrĩra nĩ marĩma, na mena merĩgĩrĩra atĩ mangĩnyitwo guoko na kũheo fertilizer ĩrĩa ĩtagwo top dressing, o nĩ mekũgetha na bũrũri ndũkanegena nĩ kwaga irio. Hihi mbura ĩno ya hũa hũa nĩguo irio ici gũkorwo ciĩkĩrĩte mĩgũnda, na koguo nĩ marehoka nĩ makagĩa na magetha maingĩ wona mbura ĩno yacenia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, uge waku kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno Gĩkunga nĩ riboti ĩyo.